Ĩtarĩirie Inoro mĩaraho ekwĩrwo na auci wa transformer gũikio ngono matũra-inĩ ma Ndeia na Thĩka. Rũhonge rwa wandĩkithia wa mũingĩ kwanĩrĩra na kuga rũrĩheaga ciana namba ya mwanya igĩciarwo. Matereba a gũkua indo cia mĩako mĩrũ kũiguanĩra gwathĩkĩra watho wa KENHA wĩgiĩ ũritũ wa marori. Na onjoria taũni-inĩ ya Naroko gũkaya thutha wa kwagagio nĩ ekinaĩ arĩa maiyaga matuka mao ũtukũ. Tũcokeria ngatho cia mwanya mũthenya wa 16 wa mweri wa kerĩ mwaka wa 2023. Tũrĩ na mwĩhoko mũthenya waku nĩ ũkĩire na njĩra ĩrĩa ũgũtanyĩte na rĩ cierekeire kwĩhanda thaa 7 wega cia mĩaraho. Ĩtwĩthagathagĩte gũkũmenyithia marĩa mothe tũrĩ namo nĩgetha ũikare ũtaũkĩirwo nĩ ũrĩa bũrũri ũikaire. Njĩtagwo Mũriũki wa Mũcoki, twanjĩrĩria na riboti kuma kaũntĩ ya Kiambu. Aikari a Gatũndũ ya mũhuro macũngĩrĩirio kwĩhingũrĩra huhĩrio ya mũberethi wa maĩ ma ndemu ya Karĩmĩnũ nĩguo manine thĩna wa maĩ ũrĩa ũmagũmĩire thutha wa njũĩ ciothe iria mehokaga kũhũa. Ona kũrĩ ũguo, ũrũgamĩrĩri wa kambuni ya ũheani wa maĩ mwena wa Gatũndũ ugĩte atĩ ũthũkangia ũyũ nĩ kĩũnũhu kĩrĩa handũ ha kũnina thĩna wa maĩ no kũũtenderia, ĩndĩ aikari maugĩte atĩ itata rĩrĩa marona haha nĩ rĩa bata harĩ kũnina nyota ĩrĩa makoretwo nayo. Rwa Nyambura nĩ aratarĩirie ndeto ĩno. Huhĩrio ya mũbaibũ wa ndemu ya maĩ ma Karĩmĩnũ ĩrĩa ĩrĩ itũũra-inĩ rĩa Ituro mwena wa Gatũndũ ya mũhuro nĩyo ĩtuĩkĩte mũkururo wa mũico wa kũnina nyota ĩrĩa ĩkirĩte gũkũ na matũũra-inĩ ma Icaciri, Kagumo-inĩ na Mũiria. Mĩgũnda nĩkuo kũũru mũno tondũ mbembe iria twahandire na mboco ciothe iraumire igĩthuka. Rĩu ona nĩ mabebe tũratuĩra ng'ombe nĩgetha cimarĩe tondũ naguo thara rĩu nĩ ũmĩte. Nĩ kũũru mũno. Rĩu ona tũreciria Ngai angĩrega kũrehe mbura ndiũ ũrĩa gũgũthiĩ tondũ kinya ng'ombe icio ndiũĩ tũgũcihe kĩ. Huhĩrio ĩno ĩkoretwo ĩgĩthingwo nĩ maabitha arĩa mahetwo kandarathi ya waki wa ndemu ya Karĩmĩnũ, ĩndĩ aikari marathiĩ na mbere na kũmĩrũkia nĩguo mone maĩ ma kũmatirithia hamwe na mahiũ mao, na marauga atĩ matikũnoga kũmĩrũkia hĩndĩ ciothe yathingwo nginya rĩrĩa makaheo kĩhonia kĩa gũtũũra gĩa thĩna wa maĩ. Ũguo tugĩte gĩkĩ gĩtigũ matigũka kũhinga, ona mahinga no tũrĩtuthũraga nginya rĩrĩa magatũhe maĩ tondũ gũkũ Ituro nĩ twagirie atũrori. Ona tũtiũĩ tũthuranaga kĩ tondũ gũtirĩ mũndũ ũtũrũmbũyagia, twathurana makora tũtimonaga rĩngĩ. Ũguo tugĩte ona haha matuthũra mahinga no tũgũtuthũra nginya rĩrĩa tũkona ateteri. Mũberethi ũyũ ũtwaraga maĩ mwena wa Nairobi na aikari marauga atĩ matikwĩrorera itũũra rĩao rĩkĩnyotora kũndũ kũngĩ o matanyotokete. Na rĩu rĩ, ithuĩ nĩ ithuĩ ene tũheanĩte maĩ marĩa moimĩte Karĩmĩnũ, hena mĩberethi nginya ya Sogea, no mũno mũno rĩ nĩ ũyũ wa Karĩmĩnũ, tondũ wa Karĩmĩnũ nĩ ithuĩ twende, nĩ ithuĩ tũramaheire na tũtingĩona itata rĩa maĩ. Rĩu ũmũthĩ ũyũ rĩ, ũmũthĩ ũyũ rĩ, nginya niĩ gĩa kũhe ng'ombe ndingĩona, nginya niĩ mwenyewe ma kũnyua ndingĩona. Wagi wa maĩ Gatũndũ ya mũhuro wĩhĩrĩirie thutha wa kũhũa kwa njũĩ cia Thĩrĩrĩka, Ndamagũgũ na Mũiria. Maĩ marĩa matigarĩte njũĩ-inĩ ici nĩ ma gĩko marĩa maraheo o mahiũ tu, na rĩu aikari matigĩtwo magĩtitika mĩtũngi na mĩgongo makĩoha thabarĩ cia gwetha maĩ. Njũĩ iria ciothe itũrigicĩirie nĩ ihũĩte, na rĩu rĩ ithuĩ ona nĩ tũkenete rĩrĩa haha tũragĩire na mũberethi na tũraheo huhĩrio. Na harĩa Ituro nĩ hakoragwo huhĩrio na maĩ macio moyagwo magaitwo magatherera na bara, koguo matirĩ mũndũ mateithaga. Ta rĩu ona nĩ kũrĩma ndĩrarĩma gũkũ kĩanda, na ũngĩcũthĩrĩria wone ngurumo ĩno yakwa tene nĩ ĩrarĩ na ĩ ngemu mũno na ĩ nduru mũno, no rĩu ihinda-inĩ rĩrĩ tondũ gũtirĩ na maĩ kũrambindwo nginya nyeni ciakwa ndĩciarĩre, rũthirũ, ndĩciarĩre matharara nĩgetha itikome. Rĩu tũngĩhoya thirikari tondũ ona mĩberethi ĩragera gwitũ mĩgũnda gũtirĩ ona maĩ tũgucithĩtie, na mĩberethi ĩragera gwitũ mũgũnda. Rĩu tũrahoya thirikari ĩgerio na ĩkorwo nĩ ndamu ĩgũgĩtwenjera nĩgetha tũhote kũrĩma twĩ ta aikari a Gatũndũ. Ceceni cia kũgetha maĩ cia kambuni ya ũheani wa maĩ ya Gatũndũ iria ikoragwo Karĩmĩnũ, Rwambora, Thĩrĩrĩka na Ndarugo nacio no cihũĩte na maĩ marĩa maronekana maraheanwo rita rĩmwe o kiumia. Intake itũ ya Karĩmĩnũ nĩ hũu, intake itũ ya Rwabora nĩ hũu, ya Thĩrĩrĩka nĩ hũu na ya Ndarugo nĩ hũu, na rĩmwe tũrabozwo gweterera maĩ moneke thutha wa mathaa ta 6 nigetha tumekire miberethi-inĩ. Tukwihoya andu a Gatũndũ ukirĩrĩria mũnene nigetha tukorwo toguo tũrahoire ira mbura ĩkorwo yaura na maĩ nĩ megũcoka raini-inĩ o ũrĩa kwagĩrĩire. Ũhoro wa ma mekũbatara gũtũmĩra maĩ na ũbacĩrĩri mũingĩ mũno tondũ kũmwe kũrĩa tũraheanaga ta maita 2 thĩinĩ wa wiki nĩ tũrarũgĩrĩra nginya tũkamahe rita rĩmwe thĩinĩ wa wiki. Kwoguo mabacĩrĩre mũno na matige ũitangi ta ũcio tuona harĩa Ituro. Kambuni ya ũheani wa maĩ ya Gatũndũ yũrĩtie aikari matigetĩkĩre kũgwa magerio-inĩ ma gũthũkia mĩtambo ya gũtambia maĩ tondũ thengia ya kũrehe hathara mũbango-inĩ mũgima wa gũtambia maĩ no kũrĩ aikari a Ituro gĩkĩ nĩkĩo kĩhonia kĩa ihinda rĩrĩ. Ngĩribotera Inoro TV, njĩtagwo Wawerũ wa Nyambura. Kuma Kiambu tũgũtwara rũgongo rwa bũrũri. Marĩithi a mahiũ kuma kaunti ya Wajir arĩa mathamĩire kaunti-inĩ ya Garissa magĩcaria maĩ na nginya nyeki nĩ morĩtie thirikari ya kaunti ya Wajir kũmatũmĩra ũteithio wa irio na nginya maĩ hamwe na kũmahũndũra na mũciĩ kuona mahiũ maingĩ nĩ marĩkĩtie gũkua kumana na ng'aragu. Aikari aya nĩ makaire magavana mothe ma kaunti cia rũgongo na irathĩro rĩa bũrũri kũrũgamia mĩhang'o yothe ya ũthii wa na mbere mambe mang'ethanĩre na marũrũ ma ng'aragu rĩrĩ thirikari nene yũrĩtio kwanĩrĩra ng'aragu ta ũgwati wa bũrũri. Mwangi wa Maina ena riboti ĩno na njĩra ndikĩru. Mbica ĩno ya kĩeha ya magana ma mahiũ makuĩte nĩyo tũratũngana nayo matũũra-inĩ maingĩ ma kaunti ya Garissa kũrĩa arĩithia kuma kaunti ya Wajir mathamĩire makĩgeria kũhonokia mĩoyo yao hamwe na mahiũ thabarĩ-inĩ ya gwetha maĩ na nyeki. Hata kama ni Wajir South, Wajir East, hakuna mtu wa Wajir imebaki huko, watu wote wafugaji wamekuja hapa, aidha ngamia, ng'ombe, mbuzi, na kila mmoja mahali hako anajua watu wa Wajir walikuja bandia ya Garissa. Walikuja Garissa wakiwa na amebandishwa gari matrela huko kama ni ngamia au mbuzi au ng'ombe. Mahiũ marĩa matigarĩte matirĩ na hinya na arĩithia marĩ na kĩeha kuona mahiũ mao magĩkua ĩndĩ matirĩ na wĩki. Arĩithia marauga maingĩ ma mahiũ matiakinyire kaunti-inĩ ya Garissa kuona makuĩrĩire njĩra-inĩ. Ngamia anakusha, ng'ombe pia anakusha, kidogo kidogo mbuzi inabaki. Kila mtu yani 50, 60, 40 hivi. Wakati ambaye amenyesha hapa mvua, watu wote wanakutana mahali moja, wanasema baada ya ingine baki nikusha yote, alafu tuyange nini nini pesa kidogo ili tubandishe gari tupeleke nini huko Garissa County. Na wale walibandisha hizo vitu ngamia na mbuzi kwa trela, wale ile kila gari imeleta kama watu mbuzi 3 ama 4, ingine yote amekufa juu ya gari. Ona mĩoyo ya aikari rĩu ĩrĩ hatĩka-inĩ rĩrĩ ciana nyingĩ iremetwo nĩ gũthiĩ na mbere na gĩthomo. Aikari aya rĩu marenda thirikari ya kaunti ya Wajir kũmahũndũra na mũciĩ kuona ngamĩra, mbũri na ng'ombe iria methagĩra ũtũũro irakua ĩmwe kwa ĩmwe. Wacha ng'ombe watu alianza kukufa, hajakufa lakini kuharibu kukufa. Sasa tunaomba serikali wa Kenya, wale wa siasa wa Wajir tena, hasa gavana ya Wajir Ahmed Abdullahi na wale wengine wa MB, aokoe watu yao. Watu ya Garissa tunarudisha shukrani 100%. Alikaribishwa, aligangana, alifikisha hapo. Sasa wale wa Garissa naye alichoka. Wakati Ruto aliapishwa anasema kuna Mkenya atakufa kwa ajili ya njaa. Na saa hii Watu wa karibu kufa. Thirikari nene yũrĩtio kwanĩrĩra ng'aragu ta ũgwati wa bũrũri rĩrĩ magavana a kaunti iria ihutĩtio mũno morĩtio gũtiganĩria maũndũ marĩa mangĩ mothe na gũthara mĩoyo ya andũ na mahiũ. Gavana ya Garissa, gavana ya Wajir, gavana ya Mandera, gavana ya Isiolo, gavana ya Marsabit, gavana ya Tana River, you suspend development. Maendeleo labda itakuwa afya na elimu na ukame. Mambo ya kutoa barabara, mambo ya kutoa manyumba, hiyo itakuwa baadaye. Ihinda-inĩ rĩrĩ namba ya Kenya arĩa mahutĩtio nĩ ng'aragu ĩrũgamĩire mirioni 5. Ngĩribotera Inooro TV, rĩtwa rĩakwa nĩ Mwangi wa Maina. Kũngĩ nakuo mwana oro wothe ũrĩa ũgũciarwo kuma tarĩki 1 mweri tũrorete wa gatatũ arĩheagwo namba yake nĩ thirikari ĩrĩa egũtũra nayo mũtũrĩre-inĩ wake wothe nginya gĩthomo-inĩ na ĩkĩeherio mabuku-inĩ ma thirikari akua. Rũhonge rwa wandĩkithia wa mũingĩ nĩruo rũheanĩte riboti ĩno rũkiuga atĩ nĩ gũkoretwo na riboti ngũrani ciĩgiĩ andũ itaratwarana na rĩu thirikari ĩrenda kũgĩe na riboti ĩmwe tu kũrĩa nao andũ agima mekũheo namba ya kũmakũrana ĩrĩa marĩhũthagĩra wĩra-inĩ wao na ĩrĩa ĩkoragwo nginya nenda-inĩ. Harũn Njoroge wa Maina nĩ aratarĩria. Gĩikaro-inĩ na memba a ngwatanĩro ya arũgamĩrĩri a andĩki a mohoro, mwandĩki mũnene wa rũhonge rwa wandĩkithia wa andũ Barũthi Professor Julius Bitok augĩte atĩ mwana wothe ũgaciarwo kwanjĩrĩria tarĩki 1 mweri ũkĩte wa gatatũ handũ ha kũheo namba ya gũciarwo ya birth certificate ĩrĩa acokaga gũtigana nayo akinyia mĩaka 18 akĩheo kĩbandĩ, akaheo namba yake kĩũmbe ĩrĩa egũtũra ahũthagĩra maũndũ-inĩ make mothe kinya rĩrĩa mũndũ agakua. And it will be a number they will use as their birth certificate number. It will be their index number when they go to primary school. It will be their index number when they go to high school. It will be their ID number when they get to 18. It will also be their KRA PIN number. It will be their NSSF number, NHIF number. There will be no need of census. There will be no need to register as voters because it will be automatic. When you get to 18, you get your ID number printed. Na andũ arĩa makinyĩtie mĩaka 18 onao nĩmekũheo namba yao ngũrani ĩhana ta ya kĩbandĩ ĩrĩa ĩrĩkoragwo nenda-inĩ, no gũtirabatara wandĩkithia mwerũ gũkinyanĩria maya. And we are saying we have very clear intentions before the end of this year to roll out what we call national digital identity. National digital identity. That will be a card which has a chip, and that the number in the card that we shall issue now will be same as your national identity card, so that we don't confuse the system. So that we don't confuse the system. The current ID card, we are going to graduate it from the second generation into a third generation ID, which we are now calling National Digital Identity Card. Ona wandĩkithia wa athami a bara makĩria ya 600,000 arĩa metharĩire gũkũ bũrũri-inĩ nĩ ũgũtabanio na metĩkĩrio gũcoka kwao kana matuĩke raia a gũkũ bũrũri-inĩ nĩguo manyite itemi harĩ ũkũria wa bũrũri. Thirikari yugĩte gũkoretwo na mathabu mataratwarana ma mũingĩ na maũndũ ma mũingĩ na rĩu ĩrenda gũkorwo na ithabu rĩmwe tu. We want to create one database for the entire government so that every time you go to a database in NRB, it is the same database in immigration. It's the same database in CRS. It's the same database in KRA. It's the same database in NHIF, such that we are able to integrate and that when you take your card, you can be identified the same way in all these databases. Gũkĩrĩ ũguo ĩkinyĩrĩirie atĩ gũgĩkinyĩria mweri wa gatandatũ mwaka ũyũ motungata mothe 5,000 ma thirikari magakorwo mekĩrĩtwo mĩtambo-inĩ ya kĩrĩu nĩguo mũingĩ ũgatungatwo na ihenya hatarĩ gũcerithĩrio. Handũ-inĩ ha Inooro TV, njĩtagwo Harun Njoroge wa Maina. Kũngĩ nakuo ekwĩrwo ana a ũici na ũthũkangia wa transformer nĩmaikĩtio ngono matũra-inĩ ma Ndeia na nginya Thĩka makĩgwetania na wĩkinaĩ wa kũiya transformer cia thitima matũra-inĩ ma kaunti cia Kiambu na gũtiga mũingĩ nduma-inĩ. Komanda wa borithi Kiambu augĩte nĩ marathuthuria kambuni cia maigĩrĩra iria irahũthĩra maguta marĩa makamagwo kuma transformer ici gũtheria ũiro mũkũrũ wa ngari na kũwerũhia magĩkwĩrwo nĩo mendagĩrio imwe cia indo iria ikũragwo kuma thĩinĩ wa transformer iria cikoretwo ikĩiywo. A minute, please. Kũringana na komanda wa borithi kaunti-inĩ ya Kiambu Paminas Kioi, aya ana arĩa maikĩtio ngono nĩ marateithĩrĩria borithi kũrũmĩrĩra rũrenda rwa arĩa maiyaga, gũkũra na gũthũkangia transformers matũũra-inĩ matiganĩte kaunti-inĩ ya Kiambu na gũcũngĩrĩra mũingĩ gũtigwo nduma-inĩ. We were able to arrest 4 people. The one who has been vandalizing transformers, especially areas of Leia and Thika East. We are still on it. Aya na maikĩtio ngono kuma matũũra ma Ndeia na Thika, na kũringana na ũthuthuria wa igũrũ makamaga maguta ma transformer ici na kwenderia iganda cia maigĩrĩra iria itheragia ũiro ngũrũ ya ngari na kwendio werũ, ũndũ ũmwe na mĩkawa ĩmwe ĩrĩa ĩhũthagĩra maguta maya kũruga waru cia chips. And the worst thing is now that is some of the need of the fuel which they suck from those transformers is the one now being used to when you are, I mean, when you are preparing the chips. There are those chips which are prepared using that oil from the transformers. The others, they are using it, that oil is also being used to filter the old oil before they repackage it again as a new oil. So they are using also that oil from the transformers. That war is still on, and we are not going to relent until we ensure that we are ready of those guys who are stealing these transformers. And you also know that is an economic crime, because now if 4 or 3 transformers have removed from a town or a township, it means now there is total darkness, and even people cannot be able to go on with their economic activities. Ũici na ũthũkangia ũyũ ũtũmĩte aikari aingĩ a matũũra ngũrani kaunti-inĩ ya Kiambu gũthiĩ hathara, kuona rĩrĩa transformers ici ciathũkio ahũthĩri a thitima ĩno matigagwo nduma-inĩ na kũrũgamia mĩhang'o mĩingĩ ĩrĩa ĩhũthagĩra thitima. Mamenyaga ũrĩa mangĩka ũhoro wa kana nĩ aramu megwĩkĩra nyamũ-inĩ ici ciao, wona ciahutia kũiga mbu nĩgetha kũgĩe na igarũrũka. Ũici ũcio tiga gũcoka gũthiĩ na mbere, tondũ ta rĩu ũguo mangĩaga gũtũcokeria narua haha tũtirĩ na ũndũ ũngĩ tũgwĩka rĩu no nduma-inĩ ingĩ twacoka gũthiĩ kũgũra matawa. Tũrehoya Kenya Power kindly marked na ihenya moke matũcokerie thitima, na we are sad tondũ ũndũ ũyũ ndũngĩkwo nĩ mũndũ ũtarĩ na knowledge ya thitima, koguo nĩ tũra feel na no tũ request thirikari ĩingĩrĩre, tondũ ũhoro ũyũ no mũhaka ũrekwo nĩ andũ athomu, andũ marĩ na thitima. Kũringana na komanda ũyũ, nĩ matanyĩte kũrĩ na ekwĩrwo angĩ kĩrũndo megũikio ngono arĩa maragwetanio na mĩbango na thũgũrĩ ya indo iria cirutagwo transformer-inĩ iria ciarutwo. Yeah, being the man on the ground, I can tell you they have reduced drastically. I'm repeating that we have been able to curb that menace. This operation is going on in the whole of Central Province. You go to Nyeri, they are doing it. Go to Murang'a, my neighbor here. We're even doing combined efforts between me and Murang'a. You go to Kirinyaga, and generally it has reduced, not the way it was. Handũ-inĩ ha Inooro TV kuma kaunti-inĩ ya Kiambu, njĩtagwo Charles Gĩkunga wa Kariuki. Maabitha a borithi kaunti-inĩ ya Kirinyaga nĩ morĩtie kũmũrĩkwo na kinyi kwa maũndũ marĩa makoretwo magĩtwarithio na mbere rũhonge-inĩ rwa ũtungata wa borithi gũkũ bũrũri-inĩ na gũcũngĩrĩria mĩrutĩre mĩũru ya wĩra. Marĩtie marĩ mbere ya kamĩtĩ ya bũrũri ya gũthũrima wagĩrĩru wa ũruti wĩra wa maabitha a borithi ĩrĩa yombirwo nĩ President William Ruto. Mamwe ma maũndũ marĩa maabitha ya borithi maugĩte makoretwo makĩmahinyĩrĩria nĩ gũkwama gĩkĩro-inĩ kĩmwe kwa ihinda iraya, kũrĩhwo mĩcara ya igoto na kũhinyĩrĩrio nĩ anene ao. Boni Thuku nĩ aratarĩria kuma Kirinyaga. Hĩndĩ ya kuoya mawoni megiĩ mogarũrũku rũhonge-inĩ rwa borithi kaunti-inĩ ya Kirinyaga nĩ kamĩtĩ ĩrĩa yathundũrirwo nĩ mũtongoria wa bũrũri William Ruto, maabitha borithi kuma honge-inĩ itiganĩte kaunti-inĩ ĩno magĩkinyia kũheana mathĩna marĩa makoretwo makĩgerera hamwe na mendekithia mao. Today, we are mourning the few officers who lost their lives in Turkana. But the question is, how many out of the officers went in that operation and saved? Madam Speaker, the National Police Service does not address the issue of disability. And that is why, in all the promotions, you have never seen a slot set aside for people living with disability. Hĩndĩ ya mĩhang'o ĩno abithaa thutha wa ũrĩa ũngĩ magĩtarĩria ũrĩa makoretwo makĩhinyĩrĩrio makĩria hĩndĩ ya kwambatĩrio kwa ikĩro cia wĩra, amwe makiuga atĩ makoretwo gĩkĩro-inĩ kĩmwe kwa ihinda iraya na rĩu merekeire kũhurũka wĩra. On promotion, training in police colleges named Kiganjo, GSU Training School or APTS is not a walk in the park. More specifically when we talk about promotion courses. At the age of 50, 55, when you are taken to these courses, in fact, it's very tiring and very tedious for aged people. Maabithaa nĩ mongereire atĩ mũcara ũrĩa makoretwo makĩamũkĩra nĩ wa thĩ na mũtũrĩre wa thĩna nĩguo ũmakũrĩire maitho hamwe na bamĩrĩ ciao, amu ona marĩhi ma ũtungata wa ũgima wa mwĩrĩ matikoretwo makĩamũkĩra ona thengia wa wĩrutĩri ũrĩa makoragwo naguo makĩgitĩra bũrũri. Always as in constitution, as you are aware, Madam Chair, in Camp 133 of the people living with disabilities is always for the right of officers living with disability to be given slots in everything or in every institution, in promotions and in employment. Hiyo kwa National Police ni ndoto. They are not aware about it. Nĩ mahithũrĩtie atĩ rũhonge rwa ũtungata wa borithi gũkũ bũrũri-inĩ rũtikoretwo rũkĩmatangĩkĩra na njĩra ĩgwete, na nginyagia hĩndĩ ya gĩthomo mĩhang'o ĩno ĩtabanagio kũringana na ũrĩa mũndũ oĩkaine na mbeca iria ekũheana. And after that you are, the child is asked, umebakisha barua ya mzazi. Bakisha barua ya mzazi. The child is not qualified, nenda nyumbani. Ini mara mbili. Oho maabithaa nĩ matetete kumana na wagi wa indo iria irabatarana wĩra-inĩ wao, makiuga atĩ rĩmwe nĩ mararemererwo gũtungatĩra mũingĩ na njĩra njega. Wakati uniform officers wanapewa nguo za kazi, you are expected to go back to your pocket and manage your dress from your pocket. When this certain scene has happened, we have to ask the stations to come and assist them to take the scene. It takes too long. If they can be given a further help, it can be very easy to attend the scenes and their mobility will be very effective. Gũkĩrĩ ũguo nĩ mahoete kamĩtĩ ĩno gũthikĩrĩria kĩrĩro kĩao na kũheana mendekithia marĩa makũrehe ũguni kũrĩ rũhonge rwa borithi. Handũ-inĩ ha Inooro TV kuma Kĩrũgũya kaunti-inĩ ya Kĩrĩnyaga, njĩtagwo Boni wa Thuku. Mũingĩ wa kaunti ya Kĩrĩnyaga naguo nĩ ũrathingatwo woe na ũrĩhage kandi cia ũrigitani cia NHIF nĩguo waũrwo mũrigo mũritũ wa ũrigitani. Ihoya rĩrĩ rĩikĩtio nĩ marĩgĩtarĩ arĩa makoretwo kaunti-inĩ ĩno makĩheana ũtungata ũtarĩ marĩhi wa mĩrimũ ya mahĩndĩ, makiuga mĩrimũ ta ĩno nĩ yakĩrĩirie nĩ ũndũ wa andũ kwaga gũthiĩ gwetha ũrigitani rĩrĩa marabatarania. Wangari Maria wa Mũigana nĩ aratarĩria. Makĩria ma andũ 3,000 kaunti-inĩ ya Laikipia nĩ magunĩkĩte na ũrigiti na ũthũrimi wa mahĩndĩ na mũnyiginyigi kuma kũrĩ mandagĩtarĩ rungu rwa gĩkundi kĩa Future Health Africa ũnyitanĩri-inĩ na thirikari ya kaunti ĩno. Madaktari kutoka the UK, we've had the lead surgeons, tumekuwa na watu wa mazoezi, that is physiotherapy, tumekuwa na nurses wenye wanafanya in the theaters, tumekuwa na wapiga picha, that is qualified radiologists. So tumekuwa tufanya kazi na wao to run clinics for the duration ya hizo wiki mbili. Tumeona watu kutoka pande zote za Kenya, Nairobi, Isiolo, Marsabit, but mainly imekuwa ni wagonjwa kutoka kaunti yetu ya Laikipia. Arigitani aya maugĩte mĩrimũ mĩingĩ ya mahĩndĩ korwo mũingĩ nĩ ũkoretwo ũgĩthũrimwo mahinda kwa mahinda. So tumekuwa tukiendeleza clinics ambazo zimekuwa zikiendelea kila siku, Monday to Sunday, Monday to Sunday. Tumekuwa na cases ambazo tumekuwa tukifanya kwa theater, tumekuwa tukioperate even through the weekends. Kwa hizo wiki mbili, wiki tatu zenye tumemaliza kutibu wagonjwa wa mifupa na wa joint wenye wamekuwa wamegoja kwa miaka nyingi, wengine sababu ya pesa, wengine sababu ya kukosa vitu za kufanya nazo, wengine kwa sababu wametoka mbali. We are also looking forward to kuweka camps zingine kama hizi with the goodwill that we get from our administration and also our county government. Kuona wagi wa mbeca na thogora wa igũrũ wa ũrigiti nĩguo ũtũmĩte andũ aingĩ makire na mĩrimũ mĩciĩ-inĩ. Mũingĩ nĩ ũrathingatwo wĩyandĩkithie na ũtungata wa NHIF. Tumeweza kufanya upasuaji kwa zaidi ya wagonjwa 65 wenye wako na zile shida kubwa zaidi zenye kawaida surgeon mmoja atachukua karibu mwaka ama zaidi kuzimalizia. So mimi nashukuru county ya Laikipia sababu ya ile support wametupea, na nashukuru marafiki wangu wenye wametoka Uingereza kufanya kazi na sisi, na pia nashukuru wenzangu wa kutoka Kenya. Tumepata a lot of experience in terms of what we are able to offer. Tumeweza kushare knowledge, what we do, what they do, what can we learn, ni nini ambacho tunaweza fanyia wagonjwa wetu katika county ya Laikipia to add more into ourselves that we are able to offer our patients. Oho ũrigiti ũyũ nĩ ũkuruhanĩtie mataro ma mĩrĩre mĩega na njĩra ingĩ cia kũmenyerera mahĩndĩ na ũgima wa mwĩrĩ. Ngĩribotera Inoro TV, Ngĩtũ Wangari Maria wa Mũigana. Thaa 7 hĩtũkĩtie ndagĩka 23, tũkwamba tũikire ona twacokereria twĩna riboti makĩria. Fresh episodes now available on View Sasa. Makau, wamunenga nusu ya shares. 50%, Makau, 50. Wikata ndila. Ngali yenu yakwamia bai makanika ndokie na yakuwa nesa Naukulia hivi. Kwani kokomie kwale. Come back, come back. Mike. Nichawezi kulungana na maisha makwa maku kithekani. Waiki Indonesia. Waiki Indonesia. Pita na kuwende hapo. Akwendie siku. Kimbidi, a View Sasa original. Catch this new episode on View Sasa. Kambuni ya Ruiru Mabati Factory nĩ ĩmwe ya athondeki njorua a mabati ma kũgita nyũmba. Tũthondekaga mabati mĩthemba mĩingĩ na ma gĩkĩro kĩa igũrũ marĩa matũraga ihinda iraihu na magathakaria mũgitĩre wa nyũmba yaku makĩria. Mabati maya metagwo box profile, Europe tile, Jenga tile, corrugated S profile na mangĩ maingĩ, na mokaga na marangi maingĩ ngũrani. Mabati maitũ nĩ metiragia mbura nene na riũa rĩhiũ, na koguo makagĩrĩra nyũmba cia biacara na cia gũikarwo. Nĩguo gwĩtia oda yaku, tũcerere showroom-inĩ itũ mwena wa Ruiru taũni, na no tũcerere rũrenda-inĩ rwitũ nĩruo www.ruirumabati.co.ke, kana ũkenerere ũtungata wa kũreherwo mabati maku harĩa ũrĩ gwa kahinda ka mathaa 72 tu. Ruiru Mabati Factory, mali safi kwa bei poa. What is this? A gift for you. Really? Gift? That's a title deed. Maua ni pro. Ũyũ nĩ mweri wa wendo na nĩ kanya kega ma ga kũheana wendo kũrĩ andũ arĩa wendete. The Great Oasis Gardens Nanyuki nĩ ng'ũndũ harĩrĩrie wega. Ng'ũndũ ĩno ĩrĩ na barabara cia thĩiniĩ njĩkĩre maramu, maĩ na theme park ya ciana kwĩgangara. O warĩha ciringi 379,000 nĩ tũragũcokeria 6,000 irĩ ta cashback. Tũhũrĩre thimũ kũhetũkĩra 0790 300 300. Wakenya wengi wanaendelea kushiriki na kushinda kwenye Shabiki Jackpot Mbao. Mimi naitwa Peter Ng'ang'a Kangacha na huyu ni bibi yangu anaitwa Mary Njoki. Nafanya kazi hapa biashara hapa Nakuru Town, niko ni daktari clinic officer, natibu ear, nose and throat. Shabiki Jackpot Mbao nilishiriki Jumamosi. Mara ya mbele tu nikaweka kwa ile namba 29063 na nilitupa mia mara mbili. Na nikasahau hivyo mpaka Jumatatu nilipoambiwa nimeshinda, na although sikuwa nakubali, nimekubali. Kuwa mmoja wao. Cheza Shabiki Jackpot Mbao kwa 20 bob pekee kwa kutuma neno SJM kwa 29063 na waweza kuwa mshindi wa zaidi ya milioni 20. Shabiki Jackpot Mbao, the easiest jackpot in Kenya. Not for persons under the age of 18. Play responsibly. BCLB number 416. Shabiki.com. We nĩkĩ gĩkũhanĩkĩire? Mahina nĩ ũramenya ũrĩa tũmakĩte. Kaĩ ũgũthiĩte kũ? Ithuothe tũgwĩciragia Britain. Itũra rĩrĩ hathuri akorwo eka kĩũndũ na gũtirĩ ũndũ ũkũnjĩka ũrĩnyonaga gũkũ uma out nĩ nja. Twacokereria oro rĩngĩ arutwo 16 kuma kaunti ya Kajiado nĩ marahoya ũteithio wa mbeca kuma kũrĩ mũingĩ nĩguo mahote gũthoma. Arutwo aya magĩte gũthiĩ cukuru kĩrathi gĩa form 1 thutha wa aciari ao kũremwo nĩ kũmarĩhĩra thukuru thutha wa mahiũ mao gũkua kumana na ng'aragu, na mahiũ macio nĩmo marehokete kwendia nĩguo mone mbeca cia gũcokia na gũtwara ciana thukuru. Rĩrĩa arutwo a kĩrathi gĩa form 1 maraingĩra kiumia kĩao gĩa kerĩ kĩrathi, kũrĩ arutwo matarĩ maraingĩra kĩrathi gĩa form 1 kumana na wagi wa mbeca cia kũgũra indo na cia kũrĩha marĩhi ma thukuru. Amwe a arutwo arĩa mataingĩrĩte cukuru marĩ kaunti-inĩ ya Kajiado kũrĩa matuĩte itua rĩa kũhoya ũteithio kuma kũrĩ mũingĩ nĩguo mathome. Tumekaa nyumbani tukaona hatuwezi saidika, tukasaidiwa na mwalimu mkuu wa Olkejiado kukuja kutembea kuomba msaada ili tufanikiwe. Tumeenda kutafuta Equity tukakosa. Sasa tukaamua tukuje kwa barabara tuombe usaidizi. Tukaamua kuzunguka leo ndo tujaribu kupata kutafuta ufadhili, kama kuna mtu yote ataguzwa atuwezeshe tukaweze kupata kwenda shule. Othe 16 mathiũrũrũkĩte taũni ya Kajiado mũthenya mũgima marĩ na mwĩhoko wa gũteithĩka na mbeca. Ũmwe wa maũndũ marĩa mahatĩrĩirie aciari ao nĩguo maremwo nĩ kũrĩha marĩhi ma cukuru nĩ riũa inene rĩrĩa rĩkoretwo kuo. Tulikuwa na ng'ombe mingi kama 50, ukame ulikuja wote wakakufa. Mzazi ako na watoto watatu shuleni, sasa mimi ni 4 na tumekosa kitu ya kwenda shule. Nilipata 361 nikaitiwa Matungulu Girls, lakini sikufanikiwa kwenda kwa sababu wazazi wangu hawana pesa ya kunilipia. Wenzangu wameitwa shule lakini bado sijaitwa. Ningependa mfadhili yeyote ajitokeze nisaidie niweze kujiunga na shule, kwa kuwa niliweza kuitwa shule ya Nakuru High. Ũmwe wa arutwo aya nĩ John Kemboi ũrĩa wĩtĩtwo cukuru wa imwana wa Makueni no mũciari akĩremwo nĩ kũmũrĩhĩra. Nilipata alama ya 401 na niliitwa katika shule ya Makueni Boys, na kwa kweli si mzuri ukiwa nyumbani wengine wakiwa shuleni, kwa kuwa unahisi upweke. Wengine wakiwa shuleni wanasoma, unakaa nyumbani, si mzuri. Arutwo aya nĩ hamwe na arutwo angĩ 200,000 arĩa matarĩ maraingĩra junior secondary kumana na itũmi itiganĩte, kulingana na minista wa gĩthomo Ezekiel Machogu. Niko na wanafunzi wawili kati ya hawa, kwao hakuna, mmoja ni total orphan, mwingine kwao ng'ombe zote zimeisha. Hata kula ni shida, wacha hata kusoma. Kwa hivyo kama saa hii serikali hatoi mkono, watoto wataendelea tu kukaa. Hakuna ng'ombe, hakuna pesa. Sasa tumekuwa watu wa kuomba Mungu tu. Wameitwa kwa mashule mbalimbali, shule ambazo waliotea kujiunga nazo, na hawawezi kuenda kwa sababu gani? Ya hawana chochote. Hata nauli ya kufika shuleni ni balaa. Ũndũ ũyũ nĩ mũhĩnga harĩ itanya rĩa thirikari rĩa gũtigĩrĩra gũtirĩ mũrutwo ona ũmwe wa gũthoma nginya kĩrathi gĩa form 4. Kũngĩ nakuo thirikari kũhĩtũkĩra rũhonge rwa ũtegi wa thamaki yugĩte kũrĩ na wongerereku wa ũtegi wa thamaki ndia-inĩ ndiku iria-inĩ rĩa Ũhĩndĩ, na mũno makĩria ategi arĩa marauma nja ya bũrũri magoka gũtega gũkũ bũrũri-inĩ, ũguo makagiria ategi a gũkũ kũhota gũtega maĩ. Ũhoro nĩ kũringana na ministry ya wenji na ũtegi wa thamaki ĩrĩa ĩtongoragio nĩ Salim Mvurya. Hĩndĩ ya gĩikaro mwena wa Naivasha, wagi wa thoko njega na wendia wa thamaki nĩ mũhĩnga mũnene kũrĩ rũhonge rũrũ rwa ũtegi wa thamaki. Our colleagues in defense and interior so that we can be able to strengthen our surveillance and our presence in the EEZ so that we can be able to contain that particular challenge. The beach management units that are now present in the Indian Ocean, in the lakes, we want them to be economic units so that they move from being a social organizations to economic units that can support fisheries business. I can talk about my county, Lamu. Before I came in, we didn't have a single fish landing site. We have moved in Waziri in the last 2 months. I've already gotten three title deeds for fish landing sites. And we are partnering. There is a big project of KEMFSED where some of the facilities that we require to assist the fishermen are going to be developed, mainly cold storage, fish markets, and fish processing plants. We will continue to support our member states, including Kenya. Other governments have also launched their respective national strategies. We were able to talk to African Development Bank. They have shown interest to support Kenya. They are also supporting Somalia and Ethiopia in ensuring that we roll out the national blue economy strategy. And therefore, this discussion is ongoing together between IGAD, the African Development Bank, and Kenya. Ũngĩ nakuo, ũtegi na wendia wa thamaki nĩ ũmwe wa biacara iria ciĩhoketwo mũno nĩ aikari mwena wa gĩcũa-inĩ. Aikari arĩa marikĩte thĩinĩ wa biacara ĩno mwena ũcio nĩ makoretwo makĩheo gĩthomo kĩa ũgima wa mwĩrĩ na nginya kũbanga ũciari nĩguo makorwo na bamĩrĩ nini iria mangĩhota kũmathĩra, amu biacara ĩno ya ũtegi wa thamaki ndĩrĩ umithio wa igũrũ mũno, ta ũrĩa Lawrence Ng'ang'a wa Mwangi aratarĩria. Gĩcukĩro-inĩ gĩa thamaki gĩa Kilifi Central, Elina Tatu na aruna ake me mĩhang'o-inĩ ya kũharĩria thamaki ici kamũira citwarĩtwo thoko. Elina nĩ nyina wa ciana ithathatũ. Atanahĩirwo na ciana icio cirũmanĩrĩirie nĩ gũkorwo ndarĩ na gĩthomo kĩiganu gĩa kũbanga ũciari. Sijajua mambo ya kupanga. Mimi mwenyewe tayari nilizaa watoto, kila mwaka nazaa, 2001, 2002, 2003, 2004, 2006. Mimi nabeba tu na hata mimba ikiingia mimi huwa sijui. Mtoto ameketi mpaka akiwa na miezi kama 6, najisikia, "Ah, mbona sijapata damu zangu?" Kumbe ni ujauzito tayari umenijia. Kumana na ũguo, rĩu gĩthomo gĩa kũbanga ũciari kũrĩ ategi na endia a thamaki gĩkoretwo gĩgĩtambio mĩena ĩtiganĩte ya gĩcũa-inĩ. Mũbango ũyũ ũratwarithio na mbere nĩ ministry ya ũgima wa mwĩrĩ na ikundi cia kũmenyerera marĩa matũrigicĩirie iria nĩ hamwe na WWF Kenya. Gĩthomo gĩkĩ gĩkĩrĩkana nĩ kĩgarũrĩte mĩtũrĩre ya ahũri biacara aya arĩa matathũkũmaga mbeca nyingĩ. Lakini saa hii si sizai tena, na ndio sasa nikapata hiyo elimu, napelekea wale wenzangu ambao naona bado wako chini yangu, ambao bado wanazaa, ili nao wajue kuwa kuna hii mipangilio ya uzazi. Na watu tuna spread ile message iende kwa kila mwanachama, na wale wanachama nao wanabeba hii message wanazipeleka kwa community nyumbani. Kwa ni kuzaa hivi hivi, hata hujui fanyeje, lakini kupitia na elimu sasa tunafundisha hata wenzangu ni uzazi kimpango, watoto wenye wanaweza kulea. Gĩthomo gĩkĩ oho nĩ gĩtambĩtio nginya maũndũ-inĩ ma ũmenyereri wa marĩa matũrigicĩirie na iria rĩa Ũhĩndĩ nĩguo kũbacĩrĩra ũmatho wa arĩa maikaraga hakuhĩ na hũgũrũrũ cia iria. When you target the beneficiaries or the target groups that we work with na unaleta haya maswala yote katika platform moja, wao wenyewe wanakuwa na interest because wanaona as WWF you are very concerned about all aspects of their health and that wataendelea kulinda mazingira wakiwa na afya njema. Lazima mke na bwana lazima wawe na afya zao nzuri. Mkiwa na afya nzuri, hata nyumba pia itakuwa nzuri, kwa sababu pengine bibi, wewe bwana, waweza mzalisha bibi yako kila siku, kwa sababu hujui majukumu yako. Unajua kuzaa ndo kwamba wewe ndio umekamilisha? Hapana. Na pia at the same time, kwa sababu the resources remain constant, wanatakana kupanga uzazi hao wenyewe na jamaa zao, ili kwamba zile resources ambazo ziko wako nazo, kila mtu aweze kukimu mahitaji yake akiwa na ile namba ama ile familia ambayo anaweza kuhitimu mahitaji yake. Mĩaka ya hau kabere, gĩthomo kĩa ũgima wa mwĩrĩ na ũciari wĩna mũbango gĩtiekĩrĩirwo mũno, no rĩu andũ aingĩ nĩ maiyũkĩtie gĩthomo kĩu makiuga nĩ kĩmagunĩte. Ategi na endia a thamaki rĩu no mahote kũmathĩra bamĩrĩ ciao nini hatarĩ na mĩhĩnga. Handũ-inĩ ha Inooro TV, njĩtagwo Lawrence Ng'ang'a wa Mwangi. Igoti inene rĩa Kajiado nĩ rĩanjĩirie mũtaratara wa gũtuithania macira marĩa mahũthũ na njĩra ya gwĩtĩkĩria arĩa mamakinyĩtie igoti-inĩ kũiguana nja ya igoti mategũtinda magĩtwarwo mbere ya mũcirithania. Ikinya rĩu rĩoetwo ĩrĩ ta njĩra ya kũnyihanyihia macira marĩa marundĩkanĩte magoti-inĩ matiganĩte mwena ũcio. Igoti-inĩ inene rĩa Kajiado nĩ igongona gatagatĩ ka maobitha igoti na mũingĩ hĩndĩ ya kwambĩrĩria mũtaratara mwerũ wa gũtuithania macira andũ mategũtinda makĩambĩka cira mbere ya mũcirithania. Macira macio arĩa nĩ hamwe na ma ũgai, mĩhaka ya mĩgũnda na ngũĩ cia kĩmũciĩ makoretwo magĩcũngĩrĩria mũhatĩkano igoti-inĩ na kuoya ihinda rĩrĩa andũ mangĩhũthĩra njĩra ya kũiguana. Makesi haitafuata ile taratibu ya iko kwa sheria yetu, ile sheria mrefu ya kusema lazima upelekee fulani documents, lazima yeye ajibu, lazima nini. Hiyo yote haitakuwa. Itakuwa ni watu wanakuja pamoja kwa mediator ambaye ameidhinishwa na atasikiza kesi yao na ataamua kwa haraka kuliko vile koti huwa zinaamua. Macira macio maraiguanagĩrwo o igoti-inĩ rĩrĩ magĩteithĩrĩrio nĩ abithaa wa igoti na njĩra ya kũiguana na kwandĩkanĩra. Kuna mediation, kuna arbitration, kuna kusikiza makesi kawaida vile majaji na mahakimu wanasikiza. Nayo mediation ni njia mbadala pia ya kutatua makesi na ni haraka kuliko kesi na, kuliko kotini, na ndio tunatilia mkazo kwamba tufanye mediation. Mbere ya ene macira macio metĩtwo, acirithania arĩa mekinyĩtie kũhingũra mũtaratara ũyũ moigĩte nĩ marĩroraga gĩkĩro kĩa macira macio nĩguo gũkamenyeka kana maya gũcũngĩrĩria gathĩna thutha-inĩ. Resolution mechanism. So the cases that we will be sending there under the cases of civil nature, what we call in Kiswahili cases za madai. Then we also have succession cases for probate and administration. We have children cases that can also go to mediation, civil environment and land cases, cases from the employment and labor-related matters can also go to mediation. The cases that will not go to mediation are those cases that where even if they are civil cases and there are issues to do with child abuse, domestic violence, sexual violence, then those cases don't go to under the sexual offences, those ones don't go to mediation. Ũyũ nĩ mũtaratara ũkoretwo ũgĩtwarithio na mbere nĩ rũhonge rwa igoti guothe bũrũri-inĩ nĩguo kweheria mamwe marĩa moyaga ihinda rĩa mĩaka mĩingĩ magĩgatuithanio. Ngĩribotera Inooro TV, njĩtagwo Wanjikũ wa Kimani. Tũkĩra riboti ĩgiĩ thogora wa mũtũrĩre ya Kenya nĩ megũthiĩ na mbere na gũtitika mũrigo mũritũ wa thogora wa igũrũ wa mũtu wa ngima, thĩna ũrĩa ũrerĩkana gũcũngĩrĩrio nĩ ũnyihu wa mbembe gũkũ bũrũri-inĩ na oho mabũrũri marĩa tũrigainie ma Tanzania na nginya Uganda namo marerĩkana ica-inĩ ikuhĩ nĩ mongereire thogora wa mbembe iria irauma mabũrũri-inĩ macio gũka bũrũri-inĩ. Onjoria biacara-inĩ ya mbembe maugĩte thogora wa mbembe ũrathiĩ na mbere na kuongerereka amu ngũnia ya mbembe ĩrĩa hau kabere ĩraumaga ciringi 4,500 rĩu ĩrendio gatagatĩ ga ciringi 5,800 na 6,000. Kate Muthoni nĩ aratarĩria. Thengia wa mateta ma Kenya kumana na thogora wa igũrũ wa mũtũrĩre kũrerĩkana thogora wa mũtu wa ngima ndũgũkorwo ũkĩgwa ica-inĩ ikuhĩ amu o ũrĩa mahinda marahĩtũka noguo thogora wa mbembe ũrambatĩra kumana na ũnyihu wacio gũkũ bũrũri-inĩ gũkĩrĩkana ona mbembe iria thirikari yeranĩire kũrehe kuma nja wa bũrũri itirĩ ciakinya. Mathogora ma mbembe rĩu nĩ mahĩtanĩte mũno, ta rĩu tũraiguaga mbembe iria cieragwo mirioni 10 na igũka mbembe icio itiũkĩte. Rĩu bandara ya maũndũ mau mbembe ikoretwo ikĩgĩa goro na irahaica mũthenya ciringi 200 na kĩu ti gĩkeno gitũ rĩrĩa mwananchi arathiĩ ũgakora mũtu nĩekũgũra mbagiti 200 ũguo tũraigua ta gũtarathiĩ wega. Rĩu tũrona ngũnia ya mbembe rĩu nĩĩkinyĩtie 5,800 o ũrĩa tũrona rĩu mwananchi nĩwe ũgũthiĩ athiĩte na mbere na kũhinyĩrĩrĩka. Mbeca iria ũrahũthĩraga kũgũra mũtu kahinda kangĩ ta rĩu 2 weeks ago, like a week ago, mũtu ũraimaga ciringi 170. Thaa ici mũtu ũhaicĩte wĩ over 200 shillings na nĩ ũroneka no ũgũthiĩ na mbere na kũhaica unless thirikari intervene Na ona nĩ kũroneka in the very near future mũtu no mbembe no ithiĩ kinya 7,000 tondũ ironeka irongerereka na ciringi 200 o mũthenya o mũthenya. Kũringana na onjoria biacara-inĩ ya wendia wa mbembe, thĩna wa wagi wa mbura ũrĩa ũkoretwo ũgũmĩire bũrũri ũcũngĩrĩirie gũkorwo na ũnyihu wa mbembe, ũndũ ũrĩa rĩu ũtũmĩte thogora wa mbembe wambatĩre, kũrĩa ngũnia ĩmwe ĩrendio gatagatĩ ga ciringi 5,800 na ciringi 6,000. Biacara nĩ ikinyĩte handũ ĩkarema nĩ ũndũ wa mathogora marĩa mokĩte ma indo iria tũragũra na indo iria twendagia. Ta rĩu ũgakora thogora wa mbembe nĩ ũrathiĩte thĩ no rĩu nĩ ũrambatire igũrũ tondũ mbembe iria tũrategemeete bũrũri ũyũ witũ gũtinaura mbura. Na rĩrĩa mbura yarega kura rĩ, nĩ ng'aragu ĩhaga. Onjoria aya maugĩte ũnyihu ũyũ wa mbembe nĩguo ũracũngĩrĩria thogora wa mũtu ũthiĩ na mbere kwambatĩra oro hamwe na thogora wa irio cia mahiũ, na nĩkĩo rĩu marenda thirikari ĩcarie kĩhonia gĩa thĩna ũyũ mbere ya Kenya mathiĩte na mbere kũhinyĩrĩrĩka. Mwananchi nĩ arahinyĩrĩrĩka mũno tondũ rĩrĩa mbembe ciahaica mũtu naguo nĩ ũrahaica, na indo ici ingĩ ciothe kinya cia animal feed igathiĩ igũrũ mũno. So nĩ tũroria thirikari intervene. Rĩu tũrenda gũthaitha thirikari itũ ĩrĩa twacagũrire ya President William Ruto marore ũhoro ũcio tondũ wona twathi ground kũratuĩka VAT nĩ ĩkweherio, na VAT ndĩrĩ ĩreherio tondũ ũngĩthiĩ Mombatha mathogora ma indo ũrĩa tũra expect nĩ mekũgwata mĩcere, cukari ciothe rĩu ithiĩte igũrũ, ũguo tũkona mwananchi nĩ ũraumia. Nĩ tũramenya thirikari ĩno ndĩrĩ na thikũ nyingĩ kuma yoya wathani ũyũ. Thikũ iria menacio magerie kũhĩka makĩnyita maũndũ maya mangĩ, marore mwananchi, marore mũndũ wa gatagatĩ, mũndũ wa thĩ wa njikũ. Wanjikũ ndarĩ na kĩndũ gĩa kũrĩa, Wanjikũ ona kĩndũ gĩa kũrĩa bũrũri nĩ ũkwagĩra. Kũringana na onjoria aya, mabũrũri marĩa tũrigaine nĩ mambĩrĩirie kuongerera thogora wa mbembe ciao, na nĩkĩo rĩu harĩ na bata wa thirikari kũhingia kĩĩranĩro kĩrĩa yaheanĩte gĩa kweheria magoti marĩa andũ metagio nĩguo kũrehe mbembe gũkũ bũrũri-inĩ. Ngĩribotera Inooro TV, njĩtagwo Kate Muthoni. Oh, niaje? Ni kama unashangaa kwa nini naangalia simu with so much focus, eh? Usishangae sana. Ni vile nimekuwa ndani ya story kabisa. Ni kama ile rally ya juzi. Ni kama nilikuwa hapo hapo iki happen. And when this new market was being opened, ni kama nilikuwa hapo tu. Hata vile local tourists walipata special rate at the coast, I was there. And when this new road was being commissioned, I was right there. Na hata wewe unaweza kuwa ndani ya story wherever you are. Just download Citizen Digital. Stay informed on all the news and events as they happen across the country, the continent, and the world at large. Download Citizen Digital, Kenya's #1 news app. How do you keep your toilet clean? I use normal detergent and bleach for washing. The detergent and bleach cleanless can leave behind yellowness, rust, and germs. Harpic's 10 times better cleaning compared to regular detergents and bleach, and kills 99.9% illness-causing germs in your toilet, including the COVID-19 virus. Shamba ni title. Nayo kabuni ya Golden Dreams Land and Properties Limited nimehotanire harĩ ũheani wa title deeds wona waigithia nao. Malindi Precious Gardens ni project ya area ĩrĩ ndagĩka 45 kuma Malindi Town na 2.5 kilometers kuma Marereni, naguo thogora nĩ ciringi 120,000 ũkabook na ciringi 35,000. Oho ndagĩka 15 kuma Matuu Town twina Matuu Shani Gardens harĩa twina special offer ya ciringi 200,000 na kuna Nyuki Furaha Gardens ndagĩka 20 kuma na Nyuki Town hakuhĩ na Jua Kali Shopping Center thogora nĩ ciringi 300,000. Marĩhi maya mothe nĩ hamwe na title deed na no tũcerere Ruiru Town BD House gorofa ya 3 kana ũhũre thimũ 0718 004455. Golden Dreams Land and Properties Limited, your home, your comfort. Gũkũ kwa Alpha Mabati, we customer witũ wĩ wa bata mũno, na nĩkĩo tũgũthondekagĩra mabati ma kũgita nyũmba yaku ma gĩkĩro kĩa igũrũ. Endia itũ arĩa mohĩgĩrĩire wĩra-inĩ wao makwendagĩria kĩrĩa kĩagĩrĩire nĩ ũndũ wa kĩrĩa ũrenda kũgita kũringana na mĩthemba itũ ngũrani ya mabati ĩrĩa tũkoragwo nayo. Wĩcagũrĩre kuma mĩthemba ya marangi matiganĩte na mũigana wa ibati rĩrĩa ũrenda nĩguo ũhonokie mbeca ũkĩgita. Nĩ tũĩ atĩ mahinda nĩ mbeca na nĩkĩo tũgũkinyagĩria kĩrĩa ũrenda oro harĩa ũrĩ guothe bũrũri-inĩ na Mathaa 22 tũtegũkũrĩhia. Tũkoragwo Northern Bypass hakuhĩ na KU Referral Hospital, na rĩu twĩna rũhonge rwerũ Nyeri Town kũng'ethanĩra na Toyota Kenya. Alpha Mabati, the roofing industry bearing us. Twacokera gĩtũgũtwara kaunti-inĩ ya Narok kũrĩa ahũri biacara thĩinĩ wa taũni ĩyo ya Narok marakaya kumana na kĩrĩa marauga nĩ kwagagio nĩ ekinaĩ arĩa marathararia nduka ciao mathaa-inĩ ma ũtukũ na gũcitua. Ihoya rĩao kũrĩ maabitha a borithi nĩ kũmateithĩrĩria kũgacĩrithia ũgitĩri thĩinĩ wa taũni ĩyo nĩguo mehererio hathara nene ĩrĩa makoretwo magĩtũngio nĩ ekinaĩ o gwakĩa. Wambui wa Macharia nĩ aratarĩria. Nduka ĩno ĩrĩa ĩrĩ gatagatĩ wa taũni ya Narok no ĩmwe ya iria ene matũngĩtio hathara thutha wa ekinaĩ kũbunja na makĩiya indo cia makĩria ma ciringi 200,000. Gũkorwo nduka ĩno ĩrĩ na kamera cia CCTV ti ũndũ watũmire ekinaĩ aya maguoyohe, kuona nĩcio mambire gũthũkangia mbere ya matabanĩtie wĩkinaĩ ũyũ. Vile nisonga mbele nikaangalia tena juu, naona mawaya zimehang, kashindwa ni leo kunaenda aje. Nikasonga mbele tena nikapata maboksi zenye tunaweka pesa zote zimebomolewa. Ai, nikashtuka kwanza. Nikamuuliza milango zimevunjwa? Akaniambia hapana. Akaniambia waizi waliingililia huko juu, wakaanguka ndani, wakapora. Ahũri biacara taũni-inĩ no marauga ũici nĩ wongererekete na njĩra nene, ũndũ ũrĩa ũratiga onjoria na hathara makĩria thengia wa gũkorwo magĩkaya wagi wa agũri kumana na kuongerereka gwa thogora wa mũtũrĩre. Andũ mararenga mabati, magatonya nduka-inĩ, makarogota mbeca, na nĩ mbeca iria cia rũni, magathi nacio tugatigwo tugithinika. Hata sisi kamera ikitolewa kila kitu na hiyo video haisaidii, na naomba tusaidiwe. Hamwe na makinya maria makinyũkĩtie nĩ kuongerera arangĩri ũtukũ, ona gũtuĩka marahoya maabitha a borithi kũgacĩrithia ũgitĩri mathaa-inĩ ma ũtukũ taũni-inĩ ĩno nĩguo kũhĩtana na ekinaĩ aya. Ngĩribotera Inooro TV, rĩtwa rĩakwa nĩ Wambui wa Macharia. Matereba a rori cia gũkua mũthanga, mahiga na nginya kagoto thĩinĩ wa kaunti ya Meru nĩmetĩkĩrĩte kũrũmĩrĩra mawatho marĩa magathĩkĩtwo nĩ rũhonge rwa KENHA megiĩ ũritũ ũrĩa rori yagĩrĩire gũkua. Mũcemanio-inĩ ũrĩa ũrehete hamwe anyiti itemi a rũhonge rwa ũkui na indo cia mĩako nĩkuo maiguanĩire ndeto ĩno. Kuongererwo gwa thogora wa gũkuithia indo cia mĩako no mamwe ma maũndũ marĩa meyumĩrĩtie thĩinĩ wa mũcemanio ũcio. Matereba makiuga thogora wa mũtũrĩre nĩ wambatĩrĩte na gĩkĩro kĩnene. Nĩ mũcemanio-inĩ wa matereba na anyiti itemi rũhonge-inĩ rwa ũkui wa indo cia mĩako ta mũthanga, mahiga hamwe na kagoto ũrĩa ũtabanĩtio nĩguo gwetha kĩhonia kĩa ngucanio ĩrĩa ĩkoretwo ho gatagatĩ ka matereba na maabitha a rũhonge rwa gũthima ũritũ wa marori rwa KENHA. Matongoretio nĩ mũikarĩri gĩtĩ wa gĩkundi kĩa Jijenge Truckers Patrick Mutuma, matereba nĩ maiguithanĩirie kũrũmĩrĩra mawatho marĩa magathĩkĩtwo nĩ KENHA megiĩ ũritũ ũrĩa rori yagĩrĩire nĩ gũkua. Tumekuwa victim hapa Meru wa kubeba zaidi ya kiwango kinahitajika na watu wa KENHA, na sisi tuko hapa kwa sababu tunataka kufanya hiyo sheria ama kuenforce kwa magari zetu. Oho nĩ mongereire atĩ nĩ mekũrutithania wĩra na rũhonge rwa KENHA nĩguo gũtigĩrĩra barabara cia Meru itinathũkangio nĩ rori gũkua ũritũ gũkĩra gĩthimi, na ũguo gũtirĩ ndereba wao gũkĩrũka mawatho maya ithimĩro-inĩ ciothe cia KENHA. Tumesema FSR itabeba 600 pieces. Pale tutakuwa tumeweka mtu wetu ambaye tutakuwa tunamlipa mwisho wa mwezi na kumsimamia all allowances. Ahesabu aone kweli hiyo gari imebeba 600. Na kuona thogora wa mũtũrĩre no ũthiĩte na mbere na kwambatĩra, matereba nĩ maheanĩte mathogora merũ ma gũkuithia mahiga, kagoto hamwe na mũthanga nĩguo kũgacĩrithia ũruti wa wĩra wao. Na nataka customer pia leo aelewe kubeba 800 pieces, mimi nafaa kubeba 600 pieces ya mawe ya machine ama ile ingine ya msumari. Mchanga itakuwa ni 20,000 Kagoma, Nkubo, Meru Town. Arĩa marutaga wĩra wa gũbokera hamwe na gũbokora makĩũria ene marori na matereba kũmakuatha na njĩra ya kũmongerera mbeca iria marĩhagwo nĩguo nao makahota kwĩrũgamĩrĩra mũtũrĩre-inĩ. Mbeleni walikuwa wanatulipa 1 bob kupanga kwa gari na hata kuwa front, so ningeonelea watuongezee kama ni 2 bob, ikuwe 2 bob kuront na kuwa front. Handũ-inĩ ha Inoro TV, njĩtagwo Ngũnjiri wa Wanjohi. Tũgũtwarĩra iharo-inĩ tũkũmenyire gũkũ nakuo ũrĩa gũikaire. Timu ya Manchester City nĩ ĩrahotie timu ya Arsenal na bao 3-1 ngucanio-inĩ ya EPL ĩrĩa ĩrathakirwo hwaĩ kĩharo-inĩ kĩa Emirates. City